tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndagũcokeria ngatho mahinda-inĩ mana ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ wĩ Kenya ona kũrĩa nja wa bũrũri tũtũri tuothe thĩinĩ wa Africa, thĩinĩ wa the whole continent harĩa hothe twamũkagĩra gũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ fan witũ. Thengi nĩ ũndũ nĩ subscribe na ikondo ndũ subscribe hinya haha handĩkĩtwo subscribe haha thĩ ũcoke like ũtige comment yaku hau na ũngĩhota no join nigetha ũtuĩke mũmemba wa Barothi wa Thayo TV. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Namba 2, njokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ inyuĩ mũretĩkĩrire na ngoro nene mũno makĩria mũranjikĩria kura, ndĩramũhoya kura, ndĩramwĩra thurai ĩta ngũkũ na mũrathura na mũrareka njikarĩre gĩtĩ kĩu no kowe mũtie mũthurire niĩ nĩ mũraheire kura. So mũragĩtũma gĩkombe gĩkĩ ngorwo nakĩo haha. God bless you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkagwo. Asanteni sana na ndĩrakĩhotanire. Ngai amũrathime mũno makĩria. Itanenda gũte time tondũ mũthĩ gũtuko na Apostle Margaret atĩ ndikwenda gũte time ona hanini nigetha tukorwo tukĩigua kiugo ũnjĩtĩkĩria ngũririkanie safe no irendio ngenda kũmenya safe box icio rihana mũigana wacio bei ironekana atĩ ingĩgũkinyĩra atĩa na ndĩrakũrire itingĩragwo nĩ maĩ itingĩhĩa koguo document yaku ĩ thĩinĩ safe na nĩkĩo ĩretwo safe box ciĩna mĩigana tofauti. Ũngĩenda kũmenya macio na mangĩ maingĩ na thogora ũgũtũhũrĩra 07988008. Njokere atĩ we ũngĩbatara igongona ya live streaming gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Barothi Studios mena OB ya kĩrĩu ĩrĩa ĩroka nginya hau ũrĩ ĩkamemereka igongona rĩa kwĩmwe kwemwe ũkarĩrorera wĩ nja wa bũrũri ndũrabatara kũhũthĩra ticket gũka Kenya tiga kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũka Kenya tũtũme ithuĩ tũrĩ memerekere gũkinyĩra hau ũrĩ na thogora wa thĩ mũno makĩria na no tuwega video na tũgeka kĩndũ gĩtagwo photography tukahũra mbica igongona rĩa kuohiki mathiko anniversary kanitha-inĩ birthday parties na magongona mothe tũnjite kũhetũkĩra 0718 4433 0718 4433 ndĩkĩrĩrie na Thayo Gardens Konza. Ĩno nĩ project ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Konza International Techno City ja ndagĩka ithatũ kuma harĩ city ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakirwo university ĩretwo Open University of Kenya. University ĩrĩa ĩrarugũririo tarĩki 28 nĩguo intake ĩrambĩrĩirie intake kothi cithomori kũu thĩinĩ wa university ĩyo. Intake ĩrambĩrĩirie 27th of August 2023. Rĩu koguo university nĩ yambĩrĩirie gũtuĩka operational na rĩu koguo nĩ kuga itũra rĩrĩ rĩkwambĩrĩria gũcenjia na njĩra nene mũno makĩria tondũ nĩ rĩkwambĩrĩria kũingĩra students. Rĩu reke ngĩkũmenyithie atĩ we ũragũra Thayo Gardens Konza wĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩrĩ mbere piũ tondũ rĩu we gũka wagũra nja wa Konza City na koguo maendeleo mothe marĩa marabatarania kana marabatarwo nĩ mũndũ ũyũ wothe wĩ thĩinĩ wa Konza City arĩũkaga haha nja nawe nĩho ndagũtwara wake kĩrĩa ũkwenda, wenda hostels, wenda apartment, wenda international school kana ũndũ ũngĩ wothe ũkwenda kũiga haha wĩ mwĩtĩkĩrie. Project ĩno ĩrĩ ndagĩka 35 to 40 minutes kuma JKIA, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, kilomita 1 kuma Mombasa Road na ndagĩka o ithatũ tu kuma Konza International Techno City Main Gate A. Sasa 50 by 100 turakwenderia cash 1.3 million kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũkorwo rĩkĩtie twagwĩta mũndũ wa cash tũkũhonokeria kĩgĩna. Wagũra na installment no 1.4 ũrĩhe na mwaka mũgima handũ ha mĩeri 6 ũrĩa tũretagia hau kabere tũrakũhe mwaka nĩgetha we ũkorwo ũgĩtwo mũndũ wa installment waigĩra na deposit ya 200,000 icio ingĩ tamaka mwaka ũngĩgathira nĩ gũkorwo wona mũndũ witũ. Na wakiririkana nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ nĩ ndĩraheanaga 10% discount wega hũrega thimũ ũkore kana nĩ ĩrathirire kana ĩrĩ oho. Nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ tũracelebrate kana ndĩratuga andũ iganona na kũmahe 10% na ũmenye 10% discount nĩ gũkũhereria 130 kana rĩa 40 we wa installment. Fanya hesabu yako. Rĩu kwenda ũke inbox gwĩkĩria mabu ũcagũre ndũcokoro mwega 0798008008 0798008008 kana 0706002338 ndũcokoro mwega. Eni na no gwĩkĩria link ũmenye maũndũ matiganĩte marĩa makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Konza City. Karibu sana Apostle Margaret. Nĩgetha ũtũhe kiugo cimerwa ũmwe. Ndakena mũno na ndacokia ngatho tondũ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe
nigetha tucamanie tuheane kiugo. Nie njĩtagwo Apostle Margaret na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ngoragwo harĩa Kayore na kanitha wĩtagwo Ebenezer Mission Center, na mwena wa YouTube ndĩtaga Apostle Margaret Ebenezer. Nĩ ndamũnyita ũgeni eroreri othe a baruthi wa thayũ, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũmũbotera na kũmũtua mũhotani rĩrĩa ahotanĩtie ũhotani ũcio nĩ witũ, na ngagĩkena nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũkoretwo tũkĩarĩria ũhoro ũyũ wa rejection. Andũ aingĩ nĩ macokete na mũciĩ na magateithĩka, na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na nĩkĩo twĩhaha nĩgetha tũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthĩ tũkũrora hĩndĩ ĩrĩa mũciari enda mwana ũmwe arega ciana iria ingĩ, ciamenya mwana ũrĩa mwende nĩ mũmenaga, na kuma hau nĩ mamenaga mwana ũcio, na magacenjia mwarĩrie wa kũmwarĩria, na makambia gũthugunda ũrĩa mangĩmweheria nĩgetha macokererwo nĩ wendo wao. Ĩyo nĩyo topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aciari aitũ magerie kwenda ciana maiganainie nĩgetha gũtige kũgĩa na roho wa rejection, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakora ciana rĩ, mũciĩ ũcio ndũgĩaga na kĩrĩko. Wetaga mwana ũmwe, acio angĩ makaga gũka, na nĩ case tũkoretwo nacio. Mũciari rĩrĩa akũra rĩ, eta ciana ciũke mũrore kana arwara ikaga gũka, makamwĩra mwana ũcio wendete mũno rĩ nĩ agĩũke rĩu akũrore. Ũndũ ũcio ũgatũma family ĩyo yage kũiguana na gũkaingĩra rejection, ciana icio kũregana cio nyene. Na ũhoro ũcio tũrawona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 37. Turutie mũhari ũcio wa 4. Kĩambĩrĩria 37. Ĩraria ũhoro ũrĩa ariũ ithe rĩrĩa monire ithe regana rĩrĩa ariũ ithe monire atĩ ithe nĩ amwendete kũmakĩra rĩ, makĩmũmena na matiacokire kũmwarĩria kiugo ona kĩmwe kĩega. Ũtukũ ũmwe Jusufu nĩ arotire kĩroto, na rĩrĩa erire ariũ ithe ũhoro wakĩo makĩmũmena makĩria. Nĩguo arĩa mamenyire nĩ mwende nĩ ithe rĩ makĩmũmena. Rĩrĩa arotire kĩroto akĩmera rĩ makĩmũmena makĩria. Koguo tũkona rejection ĩno ya Joseph rĩ, a rejectwo nĩ brother ciake, yaciarire nginya kũrega kĩroto gĩake. Na kumania na haha rĩ tuona thoma rũgano rũrũ rĩ, rugaga nĩ makinyire handũ magĩciria kũraga mũrũ wa nyina, makĩrana tũtanamũraga tũkwamba kũmũikia irima. No ririkane nguo ĩrĩa ekĩrĩtwo nĩ ithe tondũ nĩyo yatũmire mamũrege rĩ, matiamũikirie nayo irima. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aregwo rĩ, ambaga kũreherwo gĩconoko gĩa kwehererio maũndũ marĩa aratuĩkĩte wa kwĩgwatĩra, na kumania na hau mũndũ ũcio ambagia gũcario nĩ gĩkuũ na gũthinekanio na kũgĩa ngarari. Mũtũrĩre wake nĩ ũgĩaga ngarari, ona angĩaria ũndũ andũ mamũragia atĩrĩrĩ atĩ ũrauga atĩa, ũndũ ũcio ũraria no ũhote, tondũ hĩndĩ ya kũingĩra roho wa rejection wambagia kũraga kĩroto gĩaku, ũkoraga ndũgũ yaku na andũ anyu, ũgakũheria kwĩ neighbors, kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, ũgagũtiga wĩ wiki, nĩ tondũ maandĩko marauga atĩ rĩrĩa mamũikirie irima rĩ gũkĩhĩtũka andũ magũraga ngombo, makĩmũruta na makĩmwendia. Na akinya kũrĩa athiaga rĩ, na kwagĩthia kĩigĩrĩrwo kĩgenyo. Nĩ andũ igana maigĩrĩrwo igenyo matarĩ ũndũ mekĩte na magekora njera. Na tuona hĩndĩ ĩrĩa Joseph aregirwo, ekorire nginya njera, nĩ ekorire ikĩtio irima-inĩ rĩa gĩkuũ, nĩ ekorire arutĩtwo nguo ĩrĩa yarĩ ekĩrĩtwo nĩ ithe, ndacokire gũcokanwo na andũ ao, to nginya ciana iria athire kũgĩa tondũ ndagĩrĩire hakuhĩ na ithe na family yao rĩ, rĩrĩa acokire ithe amũririe atĩrĩrĩ, aya nao nĩa. Koguo andũ aingĩ tuonaga mategũcoka na mĩciĩ na aciari makaga kũmenya ciana iria ciarĩtwo nĩ ciana ciao rĩ, ũndũ nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa andũ kũraihanĩrĩria, tondũ rũmena nĩ twaigua nĩ ruonekire rĩrĩa Joseph amenyekire nĩ endetwo nĩ ithe akĩregwo nĩ brother ciake. Na rĩrĩa magĩire narĩo rĩ, nĩ kũrũĩrĩra gũcokia wendo wao ũrĩa mendetwo nĩ ithe naguo mbere, makĩona no moragire mũndũ ũyũ nĩgetha ithe one marĩ a bata. Koguo kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro ũyũ rĩ, nĩ andũ igana korwo matarĩ na wĩiguano, moreire kĩgongona-inĩ gũcaria wĩiguano, magathiĩ kĩrĩma-inĩ gũcaria wĩiguano,
no wigua no waciarirwo ni kaundu ga kuigua atiriri na ng'ania tondu niwe winukaga kaingi ri kina giki no urandeheire na niwe gatwariria andu aria maratwirora tumere atiriri iheo cia mundu ni ciaragia riria urainukira muciari tiga kumutwarira cukari mutherie kunywa riganire kuwago no ngo ni kaburana kana kanyamu arionaga karia kari gutetagira na gakwaririria tondu andu aya mainagwo muno muciiri atutendaga kuigua ri ni iheo mainukagia riu ki tukona ati hindira mundu aregwo ri kana we mwarimu ndwendagwo ni aciari no regagwo nginya ni ciana na thukuru yaku ikarego kana we mutungatiri kanitha waku uregagwo andu makaigwa to tarauga wega onokaga mundu ngiguthikiriria onokaina rwimbo wega muno na rukaregwo tondu tuigwa kiroto kia Jusufu hindira kiheanire kiaregirwo ni brother ciake na arota kiroto gia keri nginya ithe na nyina makimuria anga nina aria nyuko ni tugakuinamirira kogo rejection ni twaraga mundu weru-ini na ni rendire na no igutware njera na no igutware gikuini kwa muhano kwi mundu regagwo ringi ni brother kana sister agithi kunduria atiriri ni urenda utongai eragwo atiri tunengera mundu umwe wanyu ni kuri mundu gukuneana ni tondu ni akuregire na ni arenda urwo ni muoyo waku na ni gukuneana nigetha atonge na nigetha atuike kiriendaga ni tondu hindira mundu akurega na indo ciaku na akurega na muoyo waku na ni uregagwo nginya ni tiri tondu tiri ni uri matu ni wiguaga o toria mundu iguaga ndikugeithia ng'ania nginya moko ni mari matu nginya maitho ni maiguaga tondu onaga mundu ucio karora na kungi moko maku kana mwiro waku wothe ukehugura tondu ni ciara na atiriri tutikugeithia ng'ania na ni cia mumenyetie ndago horo wake ugo nogo mundu wina roho wa rejection ambagia biacara ikamurega andikwo wira akabutwo na andu ucio nio mahinyagiririo muno ugakora mundu ucio aroneka hana gutuika ngombo ni tondu hindira waregwo ri ukiregwo gwicigo ciaragio tuigwa hindia Joseph baba wa muhumbire nguo ri ni aririe ni tondu ni amwendete na waria maiguire makimurega ni tondu matietikanire na itua ria ithe koguo ni andu ingi muno maciaritwo matari arege no makaregwo mari aciari na angi makaregwo nginya ni magai maria magairwo ni aciari angi makaregwo ni undu wa promotion ira mahetwo mawira-ini angi makaregwo nginya ni ura mambararitio ringi wini-ini kana wira-ini wa Ngai ona no wige gatu kana gatume uregwo itura koguo mundu aragia maundu mega iguru ringi muturire wake na twitheme kuhitania na andu nigetha tutikaingire thiini wa roho wa kuregwo tondu roho ni utumaga mundu ecokie na ature ambagiririo undu nokaga kurikirira kambiriria kihiko na gititure akagia ciana itari maithe kana athuri makagia atumia agiteaga akirehaga angi no ni tondu hihi ni kwari na mugambo kana kaundu ekire mwiritu matharau mwiritu ucio athia ciana aciari ake kirotigana na ake ucio ona ndari hindi akagia mutumia koguo gutura uragia atiriri niki kiandeire na gwitu ni kuhikanagio no ni ndire na kihiko gwitu ni kuhikagwo no ni ndire na kihiko na kuregwo to muciari ungi kurega ni tugo mundu no aregwo ni brother ciake mundu no aregwo ni wira mundu ni aregagwo ni kigongona na mundu ni aregagwo ni itura na muno makirida turiga mawira ri tumaragirie maundu mega ni tondu ngiiga wira ucio kiugete ndaiga wira na ndirona to kundeithia wamba warega wira ucio naguo ndungigwitikira koguo tugerie kuregana na roho na njira ya kwaria maundu mega iguru rigi miturire itu na andu aria maragia ciana tene matakinyanirie miaka twihoya aciari itu marore mone ciana ciao itire na umenyo matige kwaria ciugo cia kurega ciana iria ikuitwo tondu gutire hindi igatuika ciana cia bata ni igatuika ngombo na ihuthikage uru iregetwo ni bururi ona ikaregwo ni indo iria ciothe njega mundu aregagwo nginya ni murire ukenda kuria kanyama no ndukona ukenda gwikira wega no ndugakinye mbeca cia gwikira wega we no urithia gukoroga indo iria thure ni tondu hindi awetikirwo ni aciari nio magutu wa mundu wa bata na tuigire muciari to baba na mami cucu na guka memenyererwo muno na niko na aunti ona kuria tuhikite tutie maini rose na aria me mwena ucio wa baba aria twitaga airu wa maimi kiugwa sister cia baba acio ni andu mena authority iguru ritu na nikiro na hindi turarerwo ona andu aria moyaga sister ciao imarerere ciana ni matige kurehe tondu mena authority riu ngirehe my sister ringi aikara na mwana wakwa kwa muhano ri anje kwiraga mwana wakwa ndari hakiri ni mukigu tondu na authority mwana ucio ni gutunywo
ũgĩ wake na tigwe hakiri ciake thiĩ na tata wao nĩ tondũ acio nĩ andũ arĩa makuĩte kĩrathimo gĩake na nĩkĩo ũrona Labani mena Jakubu nĩ amenyete hinya ũrĩa wĩna mamawe nĩkĩ amwĩrire nĩ tũiguithanĩrie atĩ rĩu kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩrĩa ndĩgĩrire nakĩo na njĩra ya kĩhoto tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ harĩ ciugo cingĩario nĩ mamawe itũmĩagerwo ngero na mũtũrĩre wake ũtũre na thĩna koguo nĩ wega twĩtheme roho wa rejection na arĩa manyitĩtwo nĩguo tũraugire kwĩna kĩhonia na arĩa ciario matarĩ ho kĩndũ gĩothe kĩumire harĩ Ngai na Ngai nĩ amũrĩkagĩrĩria maũndũ mothe koguo mũndũ uramenya ndarĩ na mũciari ena kĩoto gĩa gũkora mũthĩnjĩri Ngai no mũndũ wothe wĩna mũciari nĩ atige kuga nĩ aranegena kana ndathikagĩrĩria hau waiguĩra oya ikinya ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ Ngai werire Jakubu no gĩte no matho mũingĩ ndũgũikara naguo bũrũri wa ũgeni coka thĩinĩ wa nyũmba ya baba wanyu na nĩ ngũtũrania nawe na thayũ tondũ indo ciothe na harĩ na thogora tondũ hĩndĩ Ngai erire Jakubu acoke kũrĩ ithe rĩ nyũmba yao rĩ ndamũiguithanirie na Esau wĩra wa kũiguithania na Esau nĩ Jakubu warutire tondũ na nĩ anyihĩire mũrũ wa nyina maita 7 nĩ agerire kũmũhe iheo tondũ kũiguithania nĩ kũrĩ thogora nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩratũma njĩre andũ aitũ matige kwenda rũme na mũciĩ tondũ umaga he mũciari mũikĩtie ciugo kana ũkaikia moko no ũgĩcoka nigetha gũthikĩrĩrie no ũcokire na kĩheo na no guona nginya na arĩa tũratungata nĩ metĩkĩre tondũ wega umaga na mũciĩ nĩ agirwo nĩ gũtwara Ngai nĩ atĩte kũrĩa mũndũ aciarĩtwo mũno tondũ na Jesũ arĩ Mũyahudi no ngĩrora nginya hĩndĩ ithũnũ nĩ umagĩra nĩ ateithagia aciari ake na nĩ ekaga maũndũ mothe mekagwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa ministry rĩakinyire na arĩa mamũtwarĩte kĩgongona-inĩ kĩu nĩ aciari ake koguo na akĩruta wĩra ũrĩa rĩ arĩ na kĩrathimo kuma kũrĩ aciari angĩtwĩ ministry na tũtirĩ na kĩrathimo nĩ tondũ wĩraga mamu wanyu nĩ ekuona ũrĩa Ngai waku ekaga rĩrĩa wamwĩta ũkariganwo matukũ maku ma gũtũra muoyo mahithĩtwo he mũciari ti he mũtungatĩri no kariganwo ũtonga ũcio ũracaria kĩgongona-inĩ wĩna mũciari ũcio ũtarenda gũthikĩrĩria koguo nĩ wega tũmenye ti mbegũ tũkũhanda tũgethe ũtonga tũgũcoka na mũciĩ na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa Genesis 28 harĩa Jakubu oigire atĩrĩ mũhari wa twendi ndambararia kĩgongona gĩtagwo Betheli nĩgetha kumania na rĩu Ngai atwaranage nani agitagĩre na amenyagĩrĩre na heage gĩa kũrĩa nginya ngacoka nyũmba-inĩ ya baba ndĩna thayũ na ndĩna umithio mũingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agatuĩka Ngai wakwa ti kĩgongona-inĩ na nĩkĩo ũrona hĩndĩ tũrahoya tukaga indo imwe tondu tuhoyaga Ngai atuhe tucokie kanitha-inĩ Ngai agagĩtuhe cia kanitha-inĩ no kũrĩ indo ici theremaga tutiracokia to nĩ kuigwo kĩũria mũndũ wĩrĩga kuona mũciari rĩ agakwĩra nĩ ndagire fare no hĩndĩ akuona project yakwa kanitha ndagaga mbeca cia kũruta no akariganwo kĩrĩa kĩngĩtũma indo icio ciake itũre na igakinyĩra njiarwa ciake nĩ kwambia harehe mũciari na andũ arĩa tuthomaga bata mũno Bible-inĩ matuirwo andũ a bata nĩ aciari ao na nĩkĩrona hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atwaragĩra ithe ciana mũrathimire erirwo atĩrĩ nĩ Joseph erirwo atĩ ciana ici ngũcihe kĩrathimo gĩa gũkawe Ibrahimu na ndĩmahe kĩrathimo kĩa baba Isaka na njoke ndĩmahe kĩrathimo gĩakwa tondũ mũndũ wothe ũciarĩirwo ũgeni-inĩ no ũtunywo tondũ Joseph nĩ atunyirwo ciana ciake Manase na Ibrahimu maheirwo kĩrathimo kĩa maithe na kĩrĩa gĩatũmire maheo kĩrathimo kĩa maithe rĩ nĩ tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmahe kĩrathimo nĩ aciari na rĩrĩa athire kũmohithania na kĩrathimo kĩa maithe nĩho maherirwo kĩrathimo kĩu na nĩho hahĩngĩcithanirio moko ũrĩa mũnini akĩheo kĩrathimo kĩa ũrĩa mũkũrũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wecokire ta ũrĩa wa Esau na Jacob koguo tũrageria kũrora kĩrĩa gĩakũingatire gwakwanyu rĩ nĩ gĩkaingata mũrũguo kana mwariguo ũguo nĩ gĩagũtunyire kĩhikoaga gwetha kĩhonia tene rĩ no gĩgatunya ciana ciaku hau ũtakĩraga rĩ ciana ciaku itigakĩra na nĩ wega kũrora history yaku ĩraria atĩ andũ ta Danieli maumire Babylon nĩ kũmenya history ona wenda gwĩcaria ona ũgĩthia gũkora mũtungatĩri akuonere ambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩ thĩna wakwa ũngorete ũgecokera na ũgecokera rĩ nĩkĩ ndĩrarĩhio nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai arenda kũnduta tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elija agũithirie anabii a Baali harĩ mũtumia womĩrire wetagwo Jezebeli amwĩrire rũciũ ihinda ta rĩrĩ muoyo waku ndũgakorwo naguo nake Elija nĩ ũndũ wa guoya akĩora agĩthiĩ agĩkoma handũ ũguo
akira Ngai nĩ ti nĩ mwega kwĩ maithe makwa, akira Ngai nĩ ndarega wĩra ũyũ, nake Ngai akĩmũra no wahoya wega thiĩ wethe mũndũ gwĩtwo Elisha coke ithenya rĩaku. No harĩa athire Ngai amũrire nĩkĩ ũreka haha, to kwĩna andũ metũmĩte mathĩna-inĩ na Ngai ndarĩ thĩinĩ wa mathĩna macio, tondũ ti Ngai ũkũingĩrĩtie na ti Saitani ũkũingĩrĩtie, nĩ mũndũ wĩingĩrĩtie, rĩngĩ nĩ ũndũ wa rũng'athi arĩ naruo, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩu rĩngĩ nĩ kĩaregetwo nĩ aciari, ũgĩciarwo thĩinĩ wakĩo. Wamenya ũguo ndũkambure mũciari, thiĩ wĩtherie na wĩohore. Switch ĩno ya mũciari mũndũ akamĩacio. Aca, ĩyo nĩyo mĩnyi. Na nĩyo ĩrĩtũma tũgacĩre na tũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke. Tondũ erire Ibrahimu atĩrĩrĩ, ambe ume kwanyu, ti ũtigane na andũ anyu. Ngai akĩmwĩra ngũkuonia harĩa ngũkũrathimĩra tondũ wĩ mũrathime. Njoke ngũnengere kĩrathimo kĩa andũ angĩ, nĩgetha ũgatũma ndũrĩrĩ ciothe irathimwo nĩ tondũ waku. Na andũ arĩa aingĩ mahutagio nĩ roho ũyũ wa rejection makorwo mariende mũno nĩ Ngai, na ingĩ nĩ ndungata cia Ngai. No gũciarwo kwao gũticiaragwo kũharĩrĩirio, nĩ gũkoragwo na ihuhũkanio nyingĩ, na rĩngĩ andũ aingĩ maregagwo hĩndĩ ĩrĩa family ile ya kahinda tuona twĩ tũnini andũ matanamenyana wega, ciana nyingĩ nĩ igayagĩra rejection hau, tondũ mũndũ aragia atarĩ na ũgĩ agakurumania na ciana icio tondũ we nĩ ithe wao kana mamu wao, ciugo icio nĩ ibuataga ciana. Koguo twaragie maũndũ mega nginya gwĩ ciana citũ, ona mwĩrĩ twambia gũcera wone ndarathi wega, tiga kũmwĩta mũmaraya tondũ wa mũtunya kĩhiko na wa mũrejectera hau na kĩhiko, ndarĩ hĩndĩ akona mũndũ akĩndĩrie gwake, tondũ ciugo cia mũciari na hinya. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. We na rĩtũ ndũ mbeu ĩrĩa ĩkuo mamwe ma maũndũ maya ũrakora tarĩ mũndũ ena mĩaka more than 10 atarĩ acoka kwa mũciĩ, nĩguo eciririe nĩ ekũgacĩra, ndangĩgacĩra, maũndũ make nĩ mekwagĩra, nĩguo na ũgakora niĩ nĩ joy of a person we go over 10 years ya faudi kudigino gasheria ngoma na rĩu tondũ nĩ mamũciarire rĩ nake kĩgongona kĩrĩa kĩmuohete kĩmwetererio mĩaka ta ĩrĩa ĩkinye, ona ciana icio ararĩra cikinye ta harĩa kinyĩte na cimugarũrũke, ona cio cimwĩtage mũciari wa ngoma. Koguo ũndũ ũrĩa ũreka rĩ nĩ mbegũ handĩte, na wona mbegũ yaku ndĩraciara maciaro mena cama nĩ marũrũ rĩ, cenjia oro rĩu wĩna ũhoti wa kũhanda mbegũ njega na ekũre gasire no gethe maciaro mega. Nĩ tondũ thĩna witũ nĩ kwĩihũria, na ndũngĩirathima mũciari ona gĩkorwo nĩ aranyua karara mũtaro, ona gĩkorwo aragakĩia kana kararenjaga akĩũrũra, ũcio nĩ wĩna cigo cia gũtũma ũtuĩke kĩrĩa warĩ ũtuĩke. Ha, suppose we mwanake kana ona mũirĩtu your father that played a role ya gũkũrera no nĩ agũciarire, nĩ wĩiguaga thoguo nĩ ng'ania, nĩguo no hagekirwo gap ni your mom between you and your dad, no korwo ni umwe ndungĩhota kumu access ni uramenya na kirathimo gĩaku no ndungĩhota kumu access, no ni baba wanyu na ni wĩragwo kĩrĩa gĩtũmaga mwanyu ayo go link nake nĩ tũndakũrere ni agũtecire mũno wĩ mũnini, ni akwĩrie mathĩna maritũ, no rĩu nĩ ũrenehire ni ũgĩire no taũku ũgwĩka atĩa? Ni no ndemere mũndũ ethe baba ona njĩra yake
to ni ndamenyire baba itu ndi mugima na ngikwa kwi mundu atumire ngie muturire mwega ni baba tondu anjire waciarirwo nyumba ihiga na ndugaikara nyumba cia ndoro ta icio cikaragwo na kundu mamu wanyu na ndianinire mieri 3 itakite kuria njikaraga na tiko ndoro koguo ni no ndire mundu ahuthire ugi athie theinde amwariria ciugo cia kirathimo ikirite igai tondu hindira gwitikirio getikirio ni indo ciotheri ngai ekurathima moko maku na kugia kiria giothe wiriragiria ungimwaga ri hindi hatire na thina ukwaga ruo no wage kumurakarira wire ngai tondu no heanaga indo ciothe ri na ndui kuria riri ngai ucio heanaga indo ciothe ni egukuhe ni tondu ndumenyete ukaga guthi kumwetha na ringi ona ni kuri methagwo akaga gukuhe kirathimo undu ucio ndungigirio the mbethito no muone akuime kirathimo ringi ririkana no nyukwa ndienda mohoro wanyu ni ndagi na muciungi in such a case hindi ungaruraga ciugo icio kira ngai atiriri ni ngurutite hakwa na ni waigua riuga na tondu we no urathimanaga ri ciugo icio itikage na hinya hari ni thie utheremie no gutherema gutherema okay kuria andu mehothire kanitha-ini full time neguo matino ka kwao andu acio moigaga ngai niwe muico neguo andu acio no kurigwo tondu ngai ri arutire wira thikũ 6 muthenya wa mugwanja kihuruka na hindi arutaga wira ucio atari acokera ri atuniaga kiria giothe tukabatara nigetha nithu tutikane ikare thi tweterere ngai uki arute wira atwagirwo ni kuruta ni tondu hindira waikara kanitha-ini ri no urakura na ndugatura kanitha-ini ririo korwo ni hinya ni urabatara uthii wambie guthondeka rucio rwaku haria ciana ciaku ikainukaga igeta mucii ona haria nawe ugakurira ona ithe ni tuikaraga tukibangaga ni undu wa rucio rwitu tondu ona Musa na Elijah mari kuna matituraga ona ithe tutigutura ministry-ini he hindi tugataranaga tuikarite thi to ni tutindikirwo ni miaka no ingigakorwo itebangite wega ri ni ngatheneka na ndetie ngai na ti ngai wandekereirie ni ndagire kwibanga koguo twire andu ngai ndari thina wa matu ni atige gwetwo kuma mandi nginya mandi wiamurire mathaa ma kuruta wira na makwaria na ngai na ni ekuigua na ni egukwekeria urabatara tondu ngai ndendete irimo na niwe waciumbire agaiga toro na kiguni undu wa kwenda gwitongoria twika mundu mugi uture thina wikarite maisha mega na andu mendage ngai waku tondu wathirirwo andu mekurio hoyaga ngai uriku wahunyuka andu matikuona ngai waku ni mekumuriga no akorwo wi smart no urite no gaikara wega marindiragiria gwitanio na ngai waku andu ni maume kigongona-ini mathie kigongona-ini mathaa maria magiriire tondu ndu wothe ni uri mibango na ngai ni wa mibango na tutihonoka tutwike ngombo ngai atutua aratake na agatwikira giothe turabatara rejection no ikuruta gitanda-ini rejection ri tiga gitanda-ini itwara mundu nginya barabara mikira-ini ya njira ugatura wi muhoi ugatwika mundu wa gwitiganiria rejection ni tuma mundu agie giko agathura guthera agathura kuria wega na ndore meroho matindikite muno ri matiaragiria andu maigua kuikaria na guikara maria arakaru matiriaga wega na mationa bata wa gutura koguo no ngimutigira kindu giaku gia bata thukagia na ndoni ucio tari utu no ngenda kumenya ungiandika mwiritu wa wira wina roho wa rejection ari gucinagira nguo na bathi ni uragire ikombe tondu araruta wira ucio na mang'oru makuona we wikarite wega na kona tara munyarara ni undu wa maundu maria arahitukira toro ucio ni uri kwimena na kuyagira kini riu he mundu ratwirorera we akarigwo rejection ni kege mumenye wina rejection mundu ni amenyaga tondu riri ndukurio ni anake eri atatu ana na tia nyina umwe magikoregaga uguo hatari gitumi ni hari ciugo iratomoregwo na no uregwo ni kure mecia ikumeno kuregwo ni kawaida ti kawaida thatu ona mamitu no singo mathari gucia kiundu giki gigwitu rejection tugire ni ma mundu kihiko na kama mundu mbeca na ni yuma mundu tiri no ukore mundu na migunda mingi muno agurite no ahana mukanani amenyitite gwetereire mwene yoke tondu we anyitite kirathimo temporary gugoka kiundu gia gutuma atahwo gitahindo icio kana guke ndwari ikuwe kana guke taru andu ingera mareka guke hiko-ini ri matirega guciana inini nerira moya akamwage indo cia nyumwa kamucie mwaga mwarera ciana cigana
mutiganagira hau hindi utangihika na muthuri ucio ni ekuhikania ringi nathi na mbere ugatwika watu uguo no wikaga yo gikorwo ina muturire wa mundu no achieve kuhota kuhika no achieve kuhota kuhikania no the other partner akonera rumirwo ni rejection we mwenyewe no ikuhutie ni ku affectaga tondu hindi raiwa partner nayo ri rira maundu make marathata no horathatira ugathie kahora tugathi kahora tondu rathia gakugucia na thutha aringithia ngari ugathondekithia aregwo ni nyama murire gathukuma akwira ninywe Daniel wainda riri no mundu igite nyumba ihiga koiga aigwa gwikara mabati tondu ringi ni meretwo matigaikara wega na toro nyumba ihiga ikamurega tondu ciugo iria kesi yake ari Sovian wakora njakite nyumba ihiga ndi muthuri ndakuhikia woka anjira ati ni uraga thayo kututhia mabati ni tondu riri we ni murege na ciugo imwikirire mihaka na ndayariirie taru kwi mundu wikagira mihaka wa kuga atiriri ni ri ona ingega kuikara wega ningeikara wega kuri iguru kwa mutino muru kana mwega ri akiendeka ni mundu wikarite wega amurehe gwake matingihotana no nginya regwo ni muturire ucio nike tuga ore fo mundu agithi ni amiaririe nigethe mwitikire ni tondu ni igua nike rigwa Jakubu akiuga haha ngomete ndiri na kindu no kuria nguthi ni nguthi ngie na indo na ngacicokia gwitu uguo na ndora momagarite moko mabururi witu guthi gwethari ni maririye mabururi maria mari mamahe mbeca cia kumarora me bururi ucio na magie na mbia cia gugacoka me yake nginya kwao matikana inoke moko matheri I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Kuria ciari aria manageka ciana ciao na makari ciugo itari njega nego ringi tondu ringi waheo mwana we teenage nego ona kana utegubangite ona kana ugakorwo mundu ucio mwe nake ndungienda mugie mwana nake no ugonje kwi maundu maingi muno wakora mundu marandethina muno ndangenda agie mwana nake ugo no wa push time unfortunately ugakindo ni agieta akamena deo nego mwana ucio gaciaro akageriko mistrito nego tondu already ndaramwenda riu tobe tweherere he mwana tu mwana ucio ciaro na rejection unyina ni amenya nego ni araikiria mwana rejection tondu ona inge matimenyaga riu uri kumenya haha ri eno hoti wa kugarura ciugo icio no ngiona mwana ucio wa mwira ni ekumu affect ri thie hitho-ini na kana wathi hitho-ini waria na Ngai ri coka wite mwana ucio mwire ni ndirenda gukurathima na umwitanirie na aria angi mwaririe ciugo njego ugarure na ungi tondu kuri mundu ngira turia kumenete na kumania na hau gwataniro yanyu nake reihiririe koguo ni roho wendaga kweherio na ungi muno tondu tugire ni kugarura ciugo na tukiuga Joshua Ruma Jericho ri yokire kirathimo ni Elisha na njira kugarura ciugo riwe nawe waregire mwana na ni uraigwa na ndurari no menyo ucio ri ariria ritwa riu tharuria ruo ruria waiguire uguko ciugo iria waririe na
kungihoteka ugukiro nginya uria mwacokanagiria nake ni tondu thina kiria gituma mundu affectwo ni rejection ri ungiregwo tani kwa muhano ndimwire tudegwo na ndari ndacoka gwitu aciari makambia kunegenera nduri hakiri urathire kwegeithia mahuno na mwana ucio aranegenerwo gwitu akanegenerwo kuria urio muhurire mbegu na akaregwo ni andu na akaregwo ni arata na akaregwo ni itura ru ndari hindi akagacira iyo menagwo nginya itura ona kuria wathi gwaka ni basi magagukirira oro uguo mukona guti mundu endaga uhoro waku tondu waciarirwo wi murege na no uciarwo wi mwitikiriku uregwo togo tuigwa Joseph aregirwo ni brother ciake muciare na no uregwo wi muhiku utekumakania kana uhikite tafasiti kwa muthamaki rejection ikokoraga nginya wi muthamaki kasao kundu kwena indo no uri umurege uregwo nicio no uregwo nikiyo ni indo agitikirwo na muciwe na indo naguo ri niwetikirika muturire temporary kogo ni ugoka weherio muci ucio ongia gwikurana kogo mundu othe urecaria kone na rejection iri ni adiri nayo tene tondu wira wao ni gutiga mundu atari kindu na kumuinukia moko matheri ne watuhu na nikio esa werirwo hindi rio kanoga ni ukeruta icokiru wikiritwo ngingo ani wacokerwo ni kirathimo iungichujwo taru tuge wahika kundu wahika kundu kwega we neguo unfortunately to rejection yo no iraguata wachujwo kware huonge waikio nja no yo araciri na ndu aracari na we tana kinya gwikio njari mihite tene ungi mihite ugarure ciugo icio nduikagio nja no ngicuthirio urathie gutindikite neri marungo to hindi ukweheraniria na arata no ngikone kiuraga kihikori yako igikurikiria tondu endagwo ngie depression wage bata wa muturire wiurage kana woe maguru thie na wona weherera ri ndutuka mundu wa bata riki no korwo ni uragerera kana ni uragerera undu ucio na to rejection na ndui tondu andu ingi maturamoragia ndahitiirie Ngai atia ndiro ndo nyambagire na moko ukarikia tondu rejection ni tunya mundu kiria giothe kiramatagwo ni moko tondu na kihiko kioyagwo na moko biashara irutagwo na moko na moko maku magikome marathimeri kiria giothe mahutia ni githeremaga magikoma ma affect tu ni kuregwo ni indori kiria giothe hutagia ni guthira githiraga ona watigirwo wira ni muthuri ukaharia wathi wandikwo handu wira ucio gathira uthia na roho wa kunina na mundu ndemenyaga nikigwa gukirwa atiri onangania hoyagira ndoru magathira ti kuhora hoyagira ndoru magathira nikigongona koragwo kwitegia kunina rejection ni tuma mundu anine maundu na ni yathagiriria mundu gutahwo na kuiyo na kuigirirwo igenyo na thitango na haranio iyo kaikirago atona no gwiko kaundu na tuwe weka na ukio ukirwo ni andu the wiro ni weka koguo noko he mundu aturira nena macira igoti-ini na matithiraga tondu na rejection ni gwikaga twakiona Joseph ni ekorire njera ona no wohwo ni ndu wa rejection ni tuma mundu oho ukigiro nginya ni unyitira mundu kia hinya kana ni wire na nduiyite na wohwo na jajethi akurori uguo nene wiyite na nduiyite na wohwo roho ucio ni uthiraga tukirikia ni uthiraga na uthiraga hindi andu maraniria hindi tukwaragia horo wa Genesis 33 ri iraria hindi ria Jacob atuire gucoka kwao ri ria Ngai amwirire acokere ni aririkanire akiuma kwao ni mahitanite na muru wa nyina na ni ethire iheo no agicoka kuri muru wa nyina agacirite no ndangiahotire gutura kwao matare na wiguano na muru wa nyina koguo ni kunyiha nyihire na ni ukurora handu kaigwa kiuga atiriri ndate ya muthenyo utore ingite ya Ngai wakwa ndona wi munene na wa mwanya ni gukora twina wiguano na muru wa maitu tondu enyihirio na ari murathime ni Ngai maita mugwanja agite ya Esau ucio tugaga wari murege ni githetikirio gucokera kirathimo kia maithi koguo no nginya tunyihe na twethe thayo na wiguano ni getha tuhote kugacira thirane kwaraniria Wow, gwiciye tugo tithĩria hau muthenya wa umuthi niguo no tugacokereria haha yenda niguo tuthie na mbere na kumathathaurira uhoro uyu uhoro ni muingi niguo na ndungithira na tungiwaria miaka iri no ni wega tuthi tumerete tondu mundu arateithika na hake kamenya ringi ni ihutitie mweno tondu mundu hari okapatikare koretwe mu affectite na ni andu ingi muno memenyete tondu ingi maruga ni korogwo angi makuga ni Ngai mahitiirie angi mageciria ni taithi makaruta nginya makongerera angi mane mageretie gukihanda mbegu na gwika atia no makaga kihonia no mundu emenya ri ni kuri maracoka nginya kuri acia
mũciari ogo nĩ kĩndũ mũndũ akuĩte agathia kaumbura na nĩ tuonete horo cio thĩinĩ wa judges harĩa Mika aiguire nyina akinegena nĩ ũndũ wa 100 akimũra nĩ ndaiguire ũrĩa warumanire no nĩ ndacokia 1,100 nĩgetha ũnjaririe kĩrathimo akirwo na ciario ciaku koguo tũkona hĩndĩ mũndũ amenya mahĩtia make rĩ nĩ atige kuohwo nĩ gũconoka kana kuona mũnene nĩ athia anyihio na mwana mpotefu nĩ acokire na agicokerwo nĩ kĩrathimo. Wow, rĩu tondũ igũna ũkũiga mũno nĩ hagire handũ na gũthoka nĩguo no nyende hihi mũndũ ũngĩenda gũkũnyita wonekaga rĩ kanitha-inĩ na kanitha wĩha na mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra tũrĩgĩra rĩ Kenya nĩguo gũgũkinyĩra atĩa? Nĩ ngoragwo harĩa Kayore hakuhĩ na borithi ĩyo ĩtagwo ya Matopeni na kanitha wĩtagwo Ebenezer Mission Center. Namba yako ya thimũ nĩ 0729 644 112 Icokere rĩngĩ 0729 644 112 wonekanaga rĩ kuo Wednesday nĩguo ngoragwo kuo. Alright, mũndũ angĩkwenda nĩ Wednesday kana Sunday agĩũke kana Sunday agĩũke kanitha na no tũkũrathimwo hamwe. Okay, thank you so much. God bless you so much. Amen. Thiĩ na mbere na kũmahe kiugo. Amen. Ngĩrĩkĩrĩria mũroreri wa Barũthi wa Thayo TV nĩ gũkũgweteire ciĩgiĩ Thayo Gardens gũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũke inbox ũtũmĩrwo mabu ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Namba nĩ 0798 008 008 0798 008 kũrĩa Thayo Gardens Konza ĩrĩa njugire ndagĩka 35 nginya 40 gũthiĩ kuma JKIA gũthiĩ ho na ndĩrakũrire kuma harĩa Machakos Junction to nĩho duo carriage ya Mombasa Road ĩkinyĩte mbeca iria yarutirwo 100 billion iramba gũthaitĩra bara ĩyo kuma hau Machakos Junction gũikũrũka nginya Emali ĩthiĩ duo carriage koguo barabara ĩyo gũkorwo easy gũthiĩ na ndakwĩra haha tũrĩ gũthũkaga na ndagĩka 30 kuma JKIA gũthiĩ harĩa Konza. Rĩu tũrakwenderia haha nja ndagĩka 3 kuma mũrango gate A ya Konza International Techno City kana kilomita kuma Mombasa Road. Koguo wĩ mũgũnda nĩ ũrona bara na nĩ ũrona city no guoneta kuga atĩ rĩu wewe ũmwe wa andũ arĩa maigithia handũ hega mũno makĩria atĩ ũngĩhatua nginya ha speculation, my friend, you will make a lot of money. Gwenda ũgũre cash 1.3 na mĩeri 3 tũkũhete mĩeri 3 nĩgetha we ũrenda kũrĩha cash ukorwo wahota gũtransact mbeca icio ciothe. We ũkwenda kuona installment 1.4 million deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima unlike ũrĩa tũretagia mĩeri 6 ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩgũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ safe box na koguo wenda gũtũmĩrwo mabu namba nĩyo 0798008008. Haya, naguo wenda safe box kana kũmenya maingĩ megiĩ safe box iria twĩkĩraga mbeca tũgekĩra certificates tũgekĩra title document ciothe cia bata itikaurĩrwo na itikahĩe na itikaiywo. Hau hena password 3 kana hena cabi 3, ĩmwe yao nĩ password na rĩu koguo indo ciaku cie safe and secure. Hũra thimũ ĩno 0798008008 nĩgetha ũmenyithio ũhoro makĩria. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa gwa Barũthi Studios twĩna OB ya kĩrĩu nĩ ũndũ wa magongona mothe ũngĩkorwo na mwaka wĩna igongona ũrabanga kana nĩ rĩa parental blessing kana nĩ igongona rĩa mũthemba oro wothe othe nĩ surprise visit kana nĩ birthday party mathiko ũhiki alia na ithuĩ tũgũmemerekeria igongona rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkuoere video kana tũhũre mbica gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũhũra 0718 4433 0718 4433 na kia mũico video subscribe o like utige comment yaku hau na mũno makĩria ona no wega gwĩtigĩrĩra no wa join utuĩke mũmemba wa Barũthi wa Thayo TV. God bless you so much. Ona nĩ kũndũ mũhotani wa Best Media Enthusiast 2023. Asanteni sana, nĩnjoketie ngatho nyingĩ nĩ kũndũ mũhotani. Asante.